Nĩ birigiceni ĩrĩa ikoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ Ruhonge rwa NEMA thutha wa ene Irabu imwe kwĩrĩkana makoretwo makĩagarara mawatho marĩa magathĩkĩirwo makuhurana na inegene thengia ya gũkorwo Irabu icio irĩ kũndũ kwĩna mĩciĩ ya andũ. Utuku wa ira arũgamĩrĩria Ruhonge rwa NEMA nĩ marahithũkĩire Irabu itiganĩte mwena wa Kilimani makiorota Irabu inya irĩ mwena ũcio kũrĩa nĩ hamwe na kirabu gĩa Space Big Club gatagatĩ ka ingĩ nĩguo gũthuthuria kana nĩ ikoretwo ihingĩtie mawatho marĩa magathĩkĩirwo ma kũhũrana na inegene. This one is designed by an Italian that will do the sound waves. Amwe a onjoria Irabu-inĩ ici magĩkũmithia ikinya rĩa NEMA rĩa kũmahithũkĩra Utuku na gũthararia biacara ciao. No mũrũgamĩrĩri wa birigiceni ĩyo akĩhinyĩrĩria atĩ Irabu icio nĩ ciũĩkaine wega harĩ wagarari wa watho wa inegene na ũguo matikũmaĩrĩria kũmakinyũkĩria makinya ma kĩwatho. On Wednesday we had served closure orders to 4 clubs, that is Kiza, B Club, Space Launch and Jiweke Tavern. So today we just came to check whether they complied, and what we found out is that B Club did not close. They've actually obtained a letter that is not from NEMA, or rather you can consider a forged letter, and for that reason we have made some arrests, and Jiweke was also operational. Magĩtetera ene Irabu ici maroiga matirataũkwo nĩ kĩriga kĩrĩa kĩrĩ rũhonge-inĩ rũu rwa NEMA, kuonao nĩ mahĩngĩtie mendekithia marĩa mekĩrĩirwo nĩ watho kũrĩa moigĩte nĩ marahetwo certificate cia kũmetĩkĩria gũthiĩ na mbere na wĩra wao kinya mũthenya wa Jumatatu rĩrĩa NEMA ĩrarĩthiĩ ĩgathũrime kana nĩ mekĩrĩte indo iria ciagĩrĩire cia kũrigĩrĩria inegene kuma na nja. When they came last week, that was without notice. For us, it was a road shock because we had complied. We have a letter for 2017 that is fully compliant with soundproofing, so we did not get a notice. So when that happened, I took the initiative to go to the board, meet with the guys, and that's when I got the letter for temporary working for the weekend. So we just need to have a clear way forward. When we have a letter from an organization, we need to know that it's coming from them, not from an individual. That's what we needed. Birigiceni ĩno ĩgĩtanywo gũtwarithio na mbere nginya matũũra mangĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene na ũnyitanĩri na thirikari cia kaunti. We want to extend this operation to other areas, mainly areas that are considered residential. This is like Westlands, Parklands, Buruburu and all that. So it's not an easy job, so we are planning to do it with the other enforcement agencies, especially the county government and the police. NEMA's mandate is to ensure that every person in Kenya enjoys a clean and healthy environment. That we have to achieve. So we don't even know who owns these clubs. For us, it's just to enforce the law. Onjoria aya magĩtara hathara ya makiria ma ciringi milioni 10 iria marathire mũthenya wa ira tu. NEMA ndĩnaga gũikia ngono kĩhĩri kĩao arĩa rĩu matanyĩtwo gũtwarwo igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatu.